Kala ko mo lata. Wala lagi. Kaya ito Maina Maina ada mata aja. Ada dia kandidat Akurino. Maina lo boro mo to te dio. Ai kato ina no boro mo gitu tigo. Ai ina lo boro mo to igue. Nego tu kita wagani moera. Tati dawe ana kama. Jasa nego Dekam kami kata jiwa Ay kata koroniki Yesus ketiga rambut ladima Malaysia gara Yesus Tuhan nara segala Ay namo no ko ora ga Itanaiga maidon itu Itagaya konegaka Jasa negaka daitaga Dokameka tajira Oke pikir oleh ala ini Ay Itu nanti nak ya ga Kanak Ay Goda kaki kanaku Ni bata kita dia takut Ni una kodo olio Mugia koro mutiritie mari Mutungatiria giokare Akoria ndo maturitie mari Tondu reke ngwire Bishop ukana tungatire amwe nao Tondu riu haha mathaa mathukiire karaku na no ugethi kodagwo hoeru na ni ndirenda hoeru. Okay, hallelujah. Nitwa ni Bishop Joseph Githiki wa Wapari. Oka kaja ni ndo mundu wa kamera. Na akiha. Bishop oka na haha ni ndo wa kamera. Okay, asante sana. Yeah. Pate kubarikiwa na Mungu. Jina ni Bishop Joseph Githiki wa Wapari. Karagu ni murata wakwa. Ithe tuli arika. Mutumia uyu aturite kanitha wakwa na ni agenagia ndari agena maundu na njuge Ngai amurathime. Karagu tu agorire kanitha-ini mundu munini na ndindona ekite kaundu kanitha-ini kena mahitia. Karagu Ngai akurathime. Hallelujah. Andu aya meha othe ngihoya kuga Karagu arathimwo. Onacio maramba Mitheko ta wenda rwa bumburi watatokomea bali. Hallelujah. Biblia irauga thini wa thimo Rama 22 mundu mukamuro gidakana kwa ture muoyo. Ni mundu mukaki dakana ture ki ugai arotoma Karagu naguo muti utari na matunda nduikagirio mahiga niki mubao no ikirio mahiga kaya taragi ikirio mahiga tondu hena matunda na tondu ni nyitagira Karagu na mahoya na ciana cia kwa ndicina tagira na mahoya. Hallelujah. Ataendelea bali niguo kwakwa ni gwa kurathi ngari ya mbere niyo yagira Karagu arwara na hindi amecokirie injini etagwo Nissan Primera ena injini njeru yakirie ite fine riu Akurino mathiate ne ta mahiu na ngira Karagu ndarabatara ngari kana tiguo we utari na ngari ni we wina nyingi tondu ya pastor ya bishop ya gukua ugukore ngike atia kwa mundu utari ngari ni ukoragwo na ngari ki ni moyo guo muri moyo ho tocio maka muno kuri andu meroho wa gituyu ni we gituyu acio tigana nao. Hallelujah. Amen. Na ndiri guoya ndamurie hindi wengi niona mikora ndiri anjeheria bara wahuraga 10 hamwe hamwe kinya karate kata wanu na katatu ona ndo gakuwa te muthuri wona wira mbuge umurehere ori yogoikia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ukaji na wabali kuja hapa ndiga na gore kuweta mutumia wakwa no go dimenyerete gwita mundu mbi tiga na ugundu oyo ni mutumia ki be na meruthio miraihutanĩ rĩ niwe wikite atia ciarite ndukigeithia andu atumwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ekayugu wako ni murangi mwathani arogoca. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ nĩndacokia ngatho mũno igũrũ rĩa mũciĩ wa nyina Karagu. Bwana asifiwe. Amen. Na mũndũ ũrĩa wĩiguagĩra mwana ũrĩa ũngĩ wa mũtumia ũrĩa ũngĩ wĩiru kuma ũmũthĩ
betwa urogisi arogaga mwana we oguka Bwana asifiwe. Wewe iguaga wiri mwana wa mundu athoma wega ukarara ugithio thituko ukimuthikagira ithitu Ngai arogukania. Bwana asifiwe. Ngai aromurathima mukihoera ndungata ya Ngai Karagu Ngai amwike wega. Amen. Umenye ni magohotwo ndalera mwana Karagu kathoma thahuri 119 kama harika 117 119 uigwa ria Ngai aroiga Tafuri igana ria 19 muhari wa igana ria 17 Odiragirire jikarage ndi muhono Odiragirire jikarage ndi muhonoku. Hallelujah. Hallelujah. Odiragirire jikarage ndeke. Tajira mbere Dole ono boetie metugo eria wathanire Dole no benetie metugo tena yako ya andũ aya mutu. Hallelujah. Hallelujah. Niĩ arogi matimakagia na ndĩraugire kagio-inĩ mũndũ ene marĩtwa marogi mothe na tũkamũigĩrĩra kĩga yandĩkaga ngacoka ngakanja ndangĩthiĩ wiki igĩrĩ nĩnyũ mũhithĩte ngoma awezi enda cukuru thiĩ na mbere arĩa matiganĩte arĩa othe macangaga matiganĩte na mĩtugo ĩyo yaku rĩ we nĩ gũtemba ũmatembete ũrĩ watembwo nĩ mũndũ mũicami hakuhĩ nyitwo nĩ arangĩ atĩ arĩa macangaga magatiga mĩtugo ĩrĩa Ngai athanio thĩno Karagu areka wengĩra marĩ macio nĩ kũmatemba Kaka unabadilisha sura inakaa kama ya sokwe. Hallelujah. Ekezoigwe amukwehenia ko umehenagia naku kwa urongo oguo marehenia ati Karagu ni makumuhota ona amwe ao ari inywe mwe haha kuri o maikagia mahi ajo gatehitha na kigoco itana guoko waku mwathani twatekia no gwikaja na no aratake na no maramba Mitheko ta rwendo rwa mbungui thina mbere mwiri wakwa ni uringagwo ni thithi ni undu wa guoya waku ona matuiro macio maku ngakemetigĩra ũrethie mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai no atiria nduta ya mũtu ithe ti Jesu ekire atĩa ona rũcinĩ nĩguo ngũthoma ngĩhunjia niĩ nĩhunjagia thinacara andũ 7,000 makĩheo mĩgate na gũtigara mbawa 7 na mĩgate ĩgĩka atĩa na ndĩ magwara kwĩga ũndũ kangĩ atĩ atumia na ihĩ matiarĩ atarĩ kaũ atumia matirĩ vario andũ aya mabunjo nyingĩ mũno reke tũigue niĩ maũndũ marĩa ndũire njĩkaga no marĩa makĩhoto maũndũ marĩa njĩkaga no ta maya ũrona maya thĩ ti mũtu no makĩhoto harĩ kĩndũ gĩaku